Kĩeha kĩrokire itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Icuga kũrĩa Anne Wangeci ũrĩa nĩ nyina wa kana kamwe ahĩire thutha wa kũremwo nĩ kuuma nyũmba no mũthuriwe ahota gwĩthara na mwana wao. Mĩtino ya mwaki ti ũndũ mũgeni itũũra-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ kilomita 1 tu kuma taũni ya Nanyuki, no kĩmũhaka rĩgakorwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, aikari magĩteta kumana na gũtiganĩrio nĩ atongoria ao. Nĩ twamaka mũno nĩ gũte mũhiki mũnini mũno, nĩ kĩeha kĩnene mũno, atiga kana, atiga mũthuri na marakoretwo meyambia gatuko haha mbere. Rĩu mũndũ ũcio gũte muoyo mũnini ũguo rĩ, nona gũcokia mũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩruo mũingĩ mũno, nĩ mũndũ ũtangĩcokeka, rĩu nĩ tũkũmũthika na nĩ ũndũ wĩna ona tũngĩhota gũtarĩria ũrĩa tũraigua ngoro-inĩ citũ. Kĩndũ kĩrĩa tũrabatara mũno, tũtirenda kwĩrĩrwo mabarabara ngana andũ na korokoro icio ciothe maratinda magĩthiũrũrũka atongoria aitũ kuga nĩ twenda ũtuzima moto, tũtingĩenda moyo ũngĩ ũkorwo wa gũthira nĩ mwaki nĩ ũndũ wa cima moto. Kuma ngavana ũrĩa ũikarĩire na acio angĩ othe maretha kura matige gũtinda inegene rĩingĩ, ithuĩ twenda maendeleo cima moto, gĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno tũbatiĩ. Aikari maugĩte thĩna ũyũ wa mũhaka maita maingĩ nĩguo ũcũngagĩrĩria gũkorwo magĩikanĩrio, kuona ona motungata maingĩ mamũkagĩra kuma kũrĩ kaunti ya Laikipia. Yaki ĩno rĩmwe yakanaga ũtukũ na kinya nĩ ũndũ tũkĩreha mũhaka-inĩ tũkĩonaga ũteithio kuma mwena ũyũ, no rĩmwe zima moto ĩno no ĩkorwo ĩna ũgwati ũngĩ ta rĩngĩ yonete ũgwati na gũkũ. Twetia zima moto tũkerwo ĩthire gwetha kũhoria mwena ũrĩa ũngĩ wa Laikipia, no Kieni nĩkĩo constituency ĩrĩa nene mũno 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 mũno, na mũndũ ũyũ twĩtaga kanini anga MP witũ ndimenyaga kana nĩ kũmenya atakĩmenyaga Kieni gĩtirĩ zima moto. Tũkoretwo na mathĩna mũingĩ ma mwaki, wakora kũrahĩa, ngari ya zima moto ithuĩ twĩragwo twĩ mũhaka-inĩ wa Laikipia na Nyĩrĩ. Rĩu gwakorwo na kwahĩa rĩ, ngari ya mwaki ndĩriuma Nyĩrĩ kinya gũkũ ĩkorwo yahoria mwaki. Na ũmenye aikari a gũkũ aingĩ Icuga rĩ, rĩngĩ wakora nyũmba nĩ cia mbaũ, nyũmba ya mbaũ yanyita mwaki ndĩngĩhoreka. Indo cia makiri ma mbeca nĩ ihĩire mwaki-inĩ ũyũ, kũrĩa mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũthamĩirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Nanyuki, nao arĩa magurarire magĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ mwaki wa gatandatũ gũkorwo ũkĩoneka itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Icuga, na kĩũria kĩnene kĩa aikari nĩ rĩ gũkagĩa na thima mwaki thĩinĩ wa sub-county ĩno ya Kieni ya irathĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Icuga, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.